Nĩ arĩmi a kahũa gĩthĩi-inĩ gĩa Kĩbingo Tindia kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga arĩa matetetie marĩhi moru ma kahũa gũkĩringithanio na ithĩi nyingĩ gũkũ kaunti-inĩ ĩno ya Kĩrĩnyaga na iria irĩhĩte mbeca itanyihĩire ciringi 120. Na kũringana na arĩmi a kahũa mwaka-inĩ mũthiru gakoretwo gagĩka wega gĩthĩi-inĩ gĩkĩ na koguo matinamenya kĩrĩa kĩracũngĩrĩirie marĩhi ma ciringi 94. Gũkorwo ithuĩ tũrĩ arĩmi rĩ, tũrehinyanĩrĩria mũgũnda no watua kũgetha rĩ, kĩrĩa wagetha wamarehere rĩ, ũrĩtigagwo wĩkonotete mbeca nĩmo maramenya kũrĩa irathiĩ. Payout ĩno maratũrutĩire niĩ ndĩramĩonire thimũ-inĩ ona ĩ haha gathimũ-inĩ gaka gakwa. Ithĩi iria ingĩ ciĩna mbeca no woka kĩbingoti rĩ, kĩbingoti gĩtirĩ kĩndũ. Tũkarora tũkona atĩrĩrĩ, handũ haha no nginya hakorwo he andũ mathiganaga gĩthĩi gĩkĩ nĩgetha gĩthire. Tũkarigwo atĩrĩrĩ, kaĩ gũkũ gwitũ tũgũtũra tũ thutha kinya rĩ? Arĩmi aya makĩhĩta kwamũrithia ũtongoria wa gĩthĩi gĩkĩ maugĩte atĩ nĩmarenda anja kĩrĩa kĩracũngĩrĩirie marĩhi ma moru na marĩa maugĩte atĩ matinaiganĩra namo. Na twarora ithĩi iria ciĩkuo, Kĩbingoti nĩ kĩmwe kĩrĩa kĩendetie kahũa na tũreciria twĩna ũingĩ wa kahũa na tũtiratanya ona angĩkorwo tũtingĩrakinyanĩirie ta arĩa angĩ, tũtiragĩrĩirwo nĩ kwaga gũthiĩ makĩria ma 100. Koguo nĩ ngũria arĩa othe mangĩkorwo makĩhusika na maũndũ ma wendia na ũgũri na management ya kahũa, reke twĩtĩkĩre tunanĩre njũng'wa, tunanĩre njũng'wa, tũranie nĩ atĩrĩrĩ, gĩthĩi gitũ gĩgũthira kana kĩganda gitũ gĩgũthira na tũrarĩrĩra iganda nĩgetha ciandĩke andũ aingĩ kinya matũra-inĩ maitũ. Maugĩte atĩ magũtabania mĩrũrũngano ta ĩrĩa matabanĩtie mĩaka 2 mĩhetũku na nĩguo makorwo makĩhamũrithia ũtongoria ũrĩa ũkoretwo kuo kuona atĩ ndũnamateithĩrĩria wega. Toka twarigwo atĩrĩrĩ, mbeca ici rĩ marathi kuongerera mararuta kũ? Nĩ kuonania mena ũkora menaguo, na o ta ũguo mũthuri ũcio auga hau thutha, akorwo ndegũka gũtwĩra kũrĩa mbeca citũ ithiĩte na mathabu marĩa marekire tũmenye mbei citũ, rũciũ arĩmi nĩ mareatwĩra ithuĩ tũhana atongoria, rũciũ nĩ tũkarũrũngana gũkũ rũciũ na oke atwĩre mbeca citũ, na kwarema nĩ ũguo ona gũthiĩ nĩ egũthiĩ. Morĩtie rũhonge rwa Thothaitĩ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga kũingĩrĩra ndeto ĩno na nĩguo mathabu mekwo na mũrĩmi akorwo akĩmenya ũma wa ũrĩa maũndũ marathire na mbere thũgũrĩ-inĩ ya kahũa. Igana tondu ona no ũkorwo rate itũ tukirwo twĩragwo kahũa gaitũ nĩ kagũre wega na tũkaheagwo hope atĩ kahũa gaitũ nĩ gegũthakĩra 120, 110, 115 hau. No rĩu ĩ, rĩrĩa irokire 90 nĩkĩo andũ rĩu maramakire othe, na in fact andũ othe nĩ amaku na ithuĩ twakĩmũhe nafasi twauga athiĩ Kĩbĩrĩgwe atũrehere feedback. Kuma hau athiĩ ndenacoka. Nĩ ndeto ĩrĩa ĩnyitĩtwo mbaru nĩ seneta wa Kĩrĩnyaga Kamau Mũrango na ũrĩa ugĩte atĩ mũrĩmi nĩ agĩrĩire gũkorwo akĩheo kĩhoto gĩake na njĩra ya kũmenyithio ũrĩa kahũa karendirio kuona atĩ gĩkĩ nĩ gĩthĩi kĩmwe kĩrigĩtie kaunti-inĩ ĩno ya Kĩrĩnyaga. Gũtingĩboteka atĩ gatithi factory no kĩo kĩthĩi kĩrĩa kĩa Kĩrĩnyaga kĩrarĩbirwo na maciringi, arĩa angĩ makĩoya noti, noti 120, 130, 150, gatithi nĩ 94 shillings. No nyende kũria chairman nĩ ngwenda ũikare thĩ wĩke mathabu wega ũrore thĩna ũnakũ. Onani nĩ ndĩretirie maratathi mothe Nairobi Coffee Exchange, nĩ ndĩretirie mothe ma cooperative yothe ya Kĩbĩrĩgwi na nĩ ngũcoka njĩke calculation. Nĩ tũkwenda kũmenya mbia cia operation mwatinirie percentage ĩrĩkũ, na ndũkariganĩrwo kũu nokuo Kĩbĩrĩgwi tũingatire chairman nĩ ũndũ wa maũndũ taya, tondũ barĩa bothe mũrĩmi arĩrĩragĩra niĩ nĩ ndĩrĩkoragwo bo batĩna guoya tũtekwenda kũmenya tũrĩ o Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩbingo Tindia kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.